Atongoria kana kanjo ya makanitha nĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Deliverance Mark Kariuki nĩmathiĩte na mbere na kũhũrana na ũndini mũgomu gũkũ makiuga atĩ andũ arĩa maratabania gĩko gĩkĩ nĩmagwo nĩ gũkorwo magĩtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho maya mokĩte. Rĩrĩa mathiĩte na mbere na gũikia rĩtana kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa othe manyitĩkana na mahĩtia maya nĩmakorwo magĩikio ngono na gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ta ũyũ kuona wahanĩka kuona atĩ kanitha nĩ ũthiĩte na mbere na gũcorwo mbica ĩrĩa ũtagĩrĩire. Rĩu ĩkĩtie rĩtana kũrĩ honge itiganĩte iria irathiĩ na mbere na gũthuthuria ũndũ ũyũ na ũrĩa ũkuruhanĩtio na mũtungatĩri mũgomu gũkũ bũrũri-inĩ Paul Mackenzie makorwo magĩtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho rĩrĩa ũthikũria wa mĩĩrĩ ũrathiĩ na mbere mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Kama mtu mmoja amekosa, huyo ndiye amekosa, anapaswa kushughulikiwa kisheria. Hata hakuna haja hata ya kufanya ati commission. Huyo ni kushika yeye na kufuatilia yeye. Na tunatafuta jinsi ambavyo tunaweza kuziba the legal pitfalls or holes ambazo ziko pale ambazo zinazuia mtu kama huyo kushughulikiwa vilivyo. Nasikia kuna uchungu kwa sababu ya yale yaliyotendeka pale Shakahola na tunaomba hivi tusikubali ule uchungu ufanye kanisa lifinyiliwe kwa sababu ya mtu mmoja. Condemn all activities of inhuman handling and especially the massacre that has taken place in Shakahola. For a long time, we have not spoken anything matters to do with the faith. So our stand is we have enough laws in place. Let a criminal be dealt with as a criminal. We support hii kazi ambayo waungwana wamekuja kutusajili upya kuangalia ni sisi wachungaji ama sisi sio wachungaji. Ama mnasema nini? Nobody give a blanket judgment on the church. The church has respected men and women of God who has served this nation, who have toiled for this nation, who have prayed for this nation. So can also the government recognize and give us respect? Church and Clergy Association of Kenya chair, I ask the leadership of this county to respect the church and to respect the clergy.